Eastleigh County ya Nairobi niguo mũtongoria wa kĩama kĩa Ngano David Mwaure na mũtirithia wake Ruth Mutua mambĩrĩirie kambĩini ciao thikũ ya mũthia ya kambĩini cia gĩthurano. We can do is on the last day share with the less fortunate. Mambĩrĩirie na kũheana irio kũrĩ bamĩrĩ iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara itũra rĩa Eastleigh. Mwaure akiuga muoroto wake ni kwagĩrithia mĩtũrĩre ya arĩa matehotete. Jumaine mkiingia huko tafuta Mwaure utamuona huko. David Mwaure Waihiga na mgombea mwezi anaitwa Ruth Mutua. Na uweke kidore hapo. Raundi hii wamama watakuwa na sauti kwa serikali. Munasikia? Already population yetu inatuonesha sisi ni kama nusu ya population ya Kenya. Kwa hivyo tunahitaji watu watetee wamama pale ndani. Jumaine ni lazima tuamue kama tunataendelea vile tulikuwa ama tutabadilisha, si ndio? Mungependa tuendelee vile tumekuwa tukiishi? Agĩkana yũkio hotani gĩthurano gĩũkĩte. Mwaure augĩte thikũ cia mbere igana rĩmwe ũtongoria-inĩ akamba gũthinga mathenya marĩa mahũthagĩrwo kwĩgwatĩra mbeca cia mũingĩ nĩguo arĩhe nacio mathirĩ. Mambo ya corruption 2 billion kila siku inakuja karibu 1 trillion. 1 trillion kwa miaka mitano ni 5 trillion. Kwa miaka 10 ni 10 trillion. Si hiyo ingekuwa imelipa ile loan ya China 8 trillion. Matwarĩte kambĩini ciao Mathare na Gĩthũrai makĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre gũgacĩrithia thayũ rĩrĩ mĩhang'o yote tirorete kũhingwo thaa thita cia ũtukũ kũringana na watho wa ithurano. Safari hii msijari, sikura ni siri. Wakipiga hapa muwasikiza na mupigia makofi. Lakini ukiingia huko pewa surprise, pewa nini? Nimekuja kutetea mama. Sasa zile prezo anapitisha miswada niko hapo right next nikipitia na kuangalia chenye anapitisha juu ya wamama. Asanteni. Kata simu Agano iko site. Rĩrĩ mĩhang'o ya kambĩini ĩrorete gũtiriha ĩgĩkinya thaa thita cia ũtukũ kũringana na watho wa komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ. Rĩu mũingĩ nĩguo nengereirio kamũtĩ gũkorwo gĩtuithania no gũkorwo agĩtongoria bũrũri wa Kenya kuma gĩturwa kĩa MCA nginyagia gĩturwa gĩa president thĩinĩ wa mĩaka ĩtano yũkĩte. Ribotera Inooro TV kuma Mountain View mũciĩ mũnene wa Nairobi, Tagwo Jenga.